Rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ rugĩte nĩ rwanjĩtie mũbango wa gũtigĩrĩra maabithaa a borithi nĩ maheo matonyo mena kamera, ũndũ ũrĩa ũgũteithia kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki rũhonge-inĩ rũrũ. Body cameras for the police. The other day you saw the team at KRA, the customs guys have introduced it. And I think this is progressive, and more and more use of technology to help us secure the country becomes very important. Igũrũ wa ũguo mwandĩki mũkaru Raymond Omolo augĩte nĩ marageria ũrĩa mangĩhota nĩguo gũtigĩrĩra mbica cia CCTV nĩ ciahũthĩka ta ũira wĩna ũritũ na mũkinyanĩru magoti-inĩ ma bũrũri. We need to better capture the evidence that we go with to court, that we use for prosecution, how to utilize this, but also to work with the private sector, because you have private sector investments, people have CCTVs in their premises, which would help us to better manage crime. Oho Omolo augĩte thirikari nĩ ĩkinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 55% kĩa mendekithia ma riboti ya Maraga na ĩrĩa yombĩtwo nĩ President Ruto ĩmũrĩke mathĩna ma rũhonge rwa borithi. Makiuga gũkinyanagĩria na rĩu borithi nĩ mongereirwo mũcara maita merĩ, na oho waki wa nyũmba makĩria ma 5,000 cia borithi nĩ ũrathiĩ na mbere. We have a housing gap for institutional houses of more than 50% across the three services, with the NPS worst affected. As it is, we have more than 5,000 housing units that are under construction across the country. Igũrũ wa ũguo Omolo augĩte thirikari ya President William Ruto ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mendekithia maya ndemwa kwa ndemwa nĩguo kũrũmbũiya borithi arĩa matungatagĩra mũingĩ na wendo mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Tiara ilisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako yenyewe, mtaishi na kuja umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial star 860 star 288 hash to get Mapenzi as your skiza tune. Mũtharaba nĩguo rũri rũrĩa Jesu amũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatiĩ gũkua. No ĩyo noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba, na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Nĩ ngatho. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ Humphrey Aroko wa Kariobangi Sharks na ũrĩa ũrarĩ nyavara wa Shabana Peter Okindi nĩ matugĩtwo na ta mũthaki na nyavara mwega wa mweri wa kerĩ wa rigi nene ya Sport Pesa. Aroko mweri mũhĩtũku araunĩkire akunĩkire bao 2 na gũtigĩrĩra nĩ gwabungwo kwa bao 2 na kũhotithia Sharks kũhotana ngucanio 2 mwena-inĩ wake. Okindi ũrĩa ũratigithirio wĩra mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ nĩ Shabana atugĩtwo thutha wa gũteithĩrĩria Shabana mweri mũhĩtũku kũhota ngucanio ciothe 4 na gũteithia kĩrabu.